kuhuthirwo muna muno makiria mbeũ njithi ni kuhuthirwo mahuthagirwo ati mukuthika vijana na Ruto thutha ohoro wothe kana muona ite kana mwaga ginya nominations ukaigua cianengerwo andu aria me hakuhi nao na aria moyaine nao mutu ilaga riu wewe haha ukiariria moika ikara ugakora nyingi mundu no ginya nominations ici no mutigwa yabe jitikire maundu gatukaria sometimes it happens kitu kia Ayuthi from the word go gikwira aiko kwira kia leaders na ni ngoretwo thini wa kiama giki from the onset tondu twambiririo uguo that ona gikorwo hena kaundu ni ikiama kia ndeithi waga na how at the end of the day gugate tas na kindu kiria kina bata kwi muyo ni kuhuthira tondu maura asa tikariga ni mundu ati uguikara thi we ni ugagiteithio ati tondu we wa kiama siasa ni kujituma make your name party at the end of the day how neho tu ungihota guteithikira no akiregister kiama giki gitu kia Ayuthi tondu kire wa kiama ugietereire riu ni ugagiteithika it won't happen ujitume belong to a political party. We must step away to make 2024 we are leaderless. So what did we end up to become? Munene mugathe witu akigucia ake akigucia ke legathe akigucia ke kuguo Ayuthi Nikki because tutie na identity era ni ati mukenya ati umuthi tukwambia kiama kini kia Ayuthi na matuthure it is a big lie. Kenyans tutie turakinya how we are thinking in the democratic way ya kugate we are thinking a person for a person. It is a big lie. Bado tuwe horo-ini yule wa kiama na nikio raigua we no Jubilee they were UDA the more I would say the most popular political party because isn't this you see amani hilali ni ukigeria guthii independent mundu wetu ndi ni thira gutirathuka na uri ni yabetie kuhurwo niguo kwa kisiama icio ingine ciraigua atiriri we uri so coming up with another kuhuthika tondu ni gitu ri would be a big challenge for us guy Morara he started a political party na akiuga ni Ayuthi inject political party vijana ba mwire yone yaku kuthikiyoi kuurege yaku uguthecana we wika we uguthecana ndaiguira juice yuga riu ndiri wa inject atene nathie Jubilee why tunuguru ground yana you cannot it is very difficult to come up with a political party that gitari popular kiama kiria gitari popular that ugukora ati kiama giki andu ni makigura. Let me tell you one thing and my reasoning. I will support William Samoei Ruto come 2027. You know why? Come 2032, and I will say this candidly with a lot of respect. I want to do away with this generation. I want the young generation come 2032. Beojithi moe. Beojithi. Ni direda president alema ako makirugama na Babu Owino. Dede Nyoro, Sifuna, the young people. Because if and I will tell you this for sure, if today come 2027 and this would happen,
William Ruto is not elected as president. 2032, of course, the next president will be William Samoei Ruto. Niye direda tusagura William Ruto. Okay, aleke project isi siake. Like aleke housing. Tuoka 2032, we need to do away with that generation. Ya Gachagua, ya Kalonzo, people who have been in government niyo na itari dasi yaro. Miaka 40 niyo dikinye etie. Kalonzo wale thinkari neno 40 years ago niyo dikinye etie. And we want to do away with them. Come 2032. No ginya twabie hado. Ndramenya wenda kujuria niki tutarabia thaisi. There must be a starting point. And tutigihota kuenyera ihenya. Ino ti 100 meters. This is a marathon. No ginya twabie kahora. And that is why ithuĩ tũ UDA tũraugire we must take up these seats of leadership. Na tugacokeria mũgathe His Excellency William Samoei Ruto, because we have seen young generation ma-appointetwo gũtuĩka PS, maka-appointwo gũtuĩka CS, na angĩ makaheo itĩ cia board members, ona angĩ makaheo itĩ cia commissioners. We appreciate that effort, and we really appreciate because these young people nĩrĩu mena ideas na ideologies iria ciratũ affect ithuĩ tandũ anini a bũrũri ũyũ. So going forward, I will challenge each and every one of you, kana wĩ wa one term, kana wĩ wa two term, kana wĩ wa no term, come up, take these seats of leadership. Then you are Siama, the existing one. Tutingia bia kiki. Tuambia kwĩna ciama more than taru ona governor uria wari gũkũ Nairobi ndarĩ na gĩake. You know, people would have thought that because he vibes with the young generation would vibe with that party. But are they? They are not. Why? It is not a popular party. The popular parties, they are very few. Na ona nituge ni ithatu. Kiama kiria kinene thiini wa bururi, thiini wa East Africa, UDA, United Democratic Alliance. Cifuatetwo ni ciama ici ingi riu cirakiambirio. Ni andu aya makingatirwo thirikari. Moro ndona ana kumbuka. Ndio atiriri ona itanga bakoheana rijoina ni atiriri. Politics is all about interest. Na mundu you align yourself na hari oraigua your interest will be more eni igũkorwo ikapchetwo. Na we as a people kana ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na atiri kĩama kĩa attractĩte andũ a youth aingĩ ta kĩama gitũ kĩa DCP gĩtongoretio nĩ mũgathe Rigathi. Na nĩ ndakwĩra we have a philosophy atĩ a youth aya maroka kuoya itĩ ici, they have a new way of doing things. Na nĩkĩo ũraigua ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ itĩ ici tũroya ta thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP tũraiga atĩrĩrĩ, of course you have to fight for your space. Yazo ugo waigua ti kanitha na diki ndũngĩikara atĩ oro ugo wĩciri gĩtĩ nĩ gĩgũka, especially ithuĩ tũretha itĩ. You have to fight for your space. Na ona twathi kũrĩa ciama-inĩ ndĩmeraga ithuĩ tiga gũtũbanga, nĩma kĩama nĩ gĩaku but kĩama gĩgĩaku na hatirĩ mũndũ ũrarĩnjĩstĩte kĩama na haha Laikipia etagwo atĩa ũyũ ũrenda gavana etagwo Kĩũnjũri TSP. Yes, no nĩ kĩama kĩa briefcase because you have no followers. Rĩu nawe rĩu wenda gũtũroria gacĩra kau, you understand, is a briefcase party. Wenda gũtũroria gacĩra kau nĩ twaingĩra atĩ kĩama-inĩ ũtwĩre rĩu we nĩwe ũriugaga ũrĩa. No, you have to listen to akiri gĩake. You have to listen to us. Na that kau ĩyo cio tafadhali na Rigathi nĩ ahotorete mũgathe nĩ aratũthikĩrĩria ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Na ithuĩ nĩ tũramwĩrĩra atĩrĩrĩ, ũraigua mũndũ akiuga atĩ he kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa East Africa, but far from the truth. Gwĩciria nĩ meciria-inĩ make no oka gũkũ reality rĩ huru mbarũ tarĩ gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ ona hatirĩ mũndũ wendaga kũigua ĩkĩgwetwo tondũ mathĩna marĩa ĩrehete. Na wakĩigua na tarĩu ona andũ acio araiga mahetwo mawĩra nĩ thirikari mbeũ njĩthĩ rĩ omwe na ITCS Mũrkomen tondũ nĩ aragĩbora under that category ya mbeũ njĩthĩ. Look at the kind of job he is doing. Ti mbeũ njĩthĩ. Ocio na ti mbeũ njĩthĩ. Look at the kind of job no nĩ youth ngoro nĩ youth at heart. No twĩna ona Sifuna is youth at heart. Not youth kĩmĩaka. Look at the kind of job he is doing. Psychophancy rĩu mũgarũrĩte mũndũ ũrona tarĩ morale ya bright rĩu maũndũ marĩa areka rĩ ũkarigwo what is happening. Where are we headed?
no ngirora tariu karugano kau ndakwega karia ko PS ucio wa mbeũ njithi no mundu munini but look at what happened mundu araingirire ngari yake egwitiria yuthi bikiria mbeca icio cia kiria cia mobilization ararathwo ni bodyguards yake you understand nacio nio riu turaiga ate so thirikari ino ndakwira itete thiba na maundu maria mareka is just nita ku hallucinate you just fail to understand what are they doing ungimoria niki mareka nao matiui boka gwitu kirima-ini ma MP maria twathurire wira wao ni kuhura makofi twero tuthina guku you just follow nita andu ona you don't know mundu nginya rona ni muthomu no afuata mundu kiria so we in the DCP na tutongoretio ni mugathe Rigathi Gachagua we have utongoria turarehe ni atongoria mena uigiririki andu accountable to the people no na gukaga na siasa cia ruhuho ri no tugukinya turumenya atiriri weri we wagithi haria tugugikorwo ati ukiraga you are just kana toguo rona tari uta mundu ta ndindi sorry to say no ni fence sita nduramenyeka wiru waine kana wi nyama you are just we na maundu very smart tariu na finance bill wa turehera maundu wa tuhaka maguta but hari orendwo riu wikire hinya waku you are not there wambia riu nyingi kwi justify so we as the DCP ne turaiga atiri atongoria turarehetie andu a gugituika compromise ati uguo na kini andu atongoria mena uigiririki atongoria mena kina ni tuyumirite ithu ta mbeũ njithi kuoya ite ici kwambĩrĩria kũrĩa MCAs tarĩu kĩama gitũ kĩa attractĩte andũ aingĩ mũno na ingĩ kĩheana example gũkũ kĩrĩa Kiambu andũ arĩa marahũranĩra itĩ cia women rep nĩ andũ ta atatũ nĩ mbeũ njithi so you can see ati ona ithuĩ nĩ tũraigua thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte na nĩ twĩtĩkĩrĩtwo na tukoya space itũ na ndakũra space ndĩkĩoyagwo atĩ na gũkorwo nyingĩ wĩ ũkĩrĩ atĩ mwerega atĩ ũguo wĩhorerithĩtie no nginya onawe ũkaria no geka atĩa no kaiguĩka yes nĩ mũrarĩria mbeũ njĩthĩ tiga kumĩra kuga nĩ mũkwenda itĩre na by the way nĩ mwageithio nĩ the second deputy president mĩtambo-inĩ mũno Rigathi wa Gachagua na rerorera auga gutware na kuria wa munyoro ukiuma ku ukauma ye muhonoko ni korutho ni no murutira tinga na ndirora tinga na hinya ucio ni tukauma ya president ya Cuba 2027 mweri wa gutwara wa munyoro oi ukiuma ku ri ukauma nginya wina kiremba wikirite njira ya mutharaba no the question is nimo inywe mwe mbeũ njithi ni murenda ite ici ni murauga ni mbeũ njithi ni tukuingira ni murariria mbeũ njithi yo yenyewe one ni maroya ivade wathio igwa ivade iria si kwa masibu ni ivade nyingi pio karigwo kandu mathia kwiyandikithia kuya kivade na ndacoka ukanagira two ni mara understand civic education ni mara understand mutongoria no you know todo it's one thing inywe kwe yumeri yes that's one thing and it's commendable and we tokwenda no abeũ njithi acio age aria makamuikiria kurari muraria nao twaririe muno nao jenga muno fio tado ngirora tani thini wa mandate yakwa thini wa presidential secretariat ya campaign team ya Dr. Fred Okengo Matiang'i ni ndirabacĩrĩra maũndũ ma mbeũ njithi na atumia koguo projects policy strategy ni part of ni ndĩratongoria thĩinĩ wa formulation na ku achieve project ici koguo a lot of civic education ni tureka na ni tura interact na mbeũ njithi ona harĩa haitũ headquarter ya kĩama kĩa Jubilee a lot of activities are going on there ya ku make sure ni turathi na mbere na kurehe andũ mbeũ njithi hamwe na tumahe irima ukirora thini wa project ya twikite thini wa koya kura koya ID hehinde twari na haha roiro twari na a very good a whole day ya civic engagement ado turaira andu anini moe kura na maroya so na niturathi na mbere twikite uguo na Kikuyu ni turari ho muthenya ungi so na Kenya hando ya Roma twari na rock
koguo maundu macio ni tureka tondu one thing mundu tutikumuinukia tutari na kura mundu tutikumuinukia tutari na ibandi na he kaundu kandino ikugaga ikiuga ati twarie twitambe unjithi twambe tuige kando horo wa ukoro we mugikuyu ucio ni undu tangihotekeka tondu reke ngwire Njenga nona guko kirema tondu ithuĩ nĩtũkoretwo tũkĩingĩra ground andũ marathi kuoya ibandĩ cirikara mĩeri gĩbandĩ gĩtarĩ kĩauma nona gũkũ kũngĩ rũgũrũ mũndũ aragĩrwo nyũmba ũkawoya gĩbandĩ no we atĩ wĩ harĩa kanyu kabete woya gĩbandĩ kĩu gĩgũikara kĩngĩ kauma koguo a lot of civic engagement tureka tuhakikishe ithuĩ mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ one ya mlima na Kenya handu ya Roma niyo ya ibandĩ na niyo ya kura na nĩ tũracoka tũmarigia guoya tondu nĩguo tũrorania kũrĩa ground na maroria nĩ mwauga nĩ tuoye gĩbandĩ nĩ tuoya gĩbandĩ nĩ mwauga nĩ tuoye kura nĩ tuoya kura what is next amena atĩrĩrĩ ithuĩ turenda a leadership area ĩbuildĩtwo on integrity accountability and service delivery and who can do that who can achieve that from your president to the MCA na makauga gamera tungirora thamaki igibutha kuma kiongo ndembagia na the tail koguo mundu uria tukuiga haria mbere haria iguru ta president twagirwo to make sure ni mundu wina hakiri ni mundu mwega ni mundu tararekia bao ati ni ku make sure that hierarchy of service delivery that hierarchy of kurutira Kenya wira ni akinya ginya ukinyaniria matura-ini tungirora thirikari ino iho thaici ni tumete wira wa MP na MCA which is legislation of oversight and representation urituhe muno ati ni we woka kuria bunge wina idea njega no ikondo ndurauga mundu ni uyu gutire maendeleo megukinyira koguo ni to make sure president uria tugukorwo nake hari iguru uria the incoming president that is Dr. Fred Okengo Matengi nionanitie ni kuruta wira na ni arutete wira tiete ni hindi araje nionanitie ni kuruta wira tucoka tumuhe njamba cia wira MP ega me ku represent interests citu ta muingi thini wa bunge tumuhe governors women rep MCAs na senators haria me ku make sure accountability ni akinyanira thini wa thirikari ino iraingira ndenda twikirie na twicokereria ni gwenda tuwe scenarios tuwe scenario ya twajitie na alternative government united alternative government tuwe scenario ya a president Ruto agicoka yeah ikugikija how 2027 muigwe ni asoka soka tuwe scenario ni mutongoria wa kuambia haguru atuo one time kugithia ate ndenda scenario ici ciore tucioe niguo tuingire tondu riria wina both scenarios ni ukota kumenya uria ukumanuva ina gutikagia bala ile ici cigeaga ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ndakaitwo ikirie ni undu wa economy uria ithukite ithuĩ twita mawega company ni tukurorete na ritho ria tha ni tondu twina migunda ya kuma 150 oguthie na iguru twina migunda matu masinga na mwingi na deposit no 50 tu na riu twina migunda ya kuma 50 by 100 nuthu wika o hamwe na ike mwe na nituheaga andu mwaka mugima kuriha na guthie kuona migunda yo ni o muthenya na ni free na bloti sto ciothe ciena ready title deed wanyitira bloti yaku twakunegereria title ani Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955.
kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca nĩ makũrĩte magatuĩka sako ĩmwe ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku ona ũkaheo ngombo na flexible rate na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All in Sacco nĩ ũhũthũ mũno. Ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. All in Sacco, together we prosper. Skiza team ya rwĩmbo rũrũ hihinya *860 *281 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ itutanamba kũingĩra scenario icio kaũndũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũrandile atĩa na mwĩmbeũ njĩthĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo finances. Kajuga no mwathani wa tereba kama ukiaria ndo pale ground mambo ni mbaya pale mako kama ula mkuchu kana mamako tunasikia tuacokeria Ngai ngatho tondu ni agituterebete yo wega na twicua na turahope reke tutige kuga twicua turahope maundu no meguthi magicenjagie maundu no meguthi magita mwathani akirathime muhuko tondu siasa ici utari na kindu uteke ngotore ni noma ni mbaya ukwanyu kuhana ate kuria ndimera the ground is very hostile utari na riri utari na kanyamu no ngikiwa atiriri na niguo ndimera mutwe platform ya guthikiriria mundu wothe na maundu maria namo ni tondu tariu na ukondi mbeũ njĩthĩ ti kuga atiriu ati riu ni license ya gwika ati ya gutuma thurwo gukorwo wi mbeũ njĩthĩ ni kaundu kamwe na kiria urugamirire it's another. You see, you have to have an ideology ati nie ndi mbeũ njĩthĩ ndugamirire undu fulani no niguo ingika na this is my capability. You see, no tiga gukwamirira hari ati ha mbeũ njĩthĩ uge atiriri riu nie ndi mbeũ njĩthĩ njiguira itha no you have to have an ideology na kiria urugamirire ina maundu maria urakirira andu na mageko me realistic. But Ngai ni atutaithĩtie ũguo generally araiga because at the end of the day ona wako utari kanyamu ri andu no maraguthikiriria of course no gukĩigua tugo na kũu na icio nĩcio ciaca but the good thing ni ati andu ni maraguthikiriria no na wathi kuria matũra-inĩ wa ĩyo na mohoro akĩrĩo kuo na arĩa angĩ mario ko so we are very hopeful atiriri Ngai ni egũtũteithia no na tũtarĩ na kĩndũ ri we will find a way nitukuhota kugia na njira ya kuoya ite ici yes na go convince andu na kumariria na kumaiguithia yes no inyuĩ tondu reke utanarehe mundu wetirwo Nyambura ri ni he undu njugaga Ngai ndangĩgĩkuma nyingĩ mbia na agĩkuma ĩkanua ga gũkĩarĩria andu ũngĩaga maundu macio merĩ you understand either wĩna mbia kana wĩna kanua ga gũkĩiguithia andu so rĩu niĩ ndikĩrĩ na kanyamu wa spanao no na ni kanua ngĩkĩrĩ nako ga gwĩka atĩa ga kwĩyaria noguo nĩguo ndetwe hana yes no inyuĩ at least we ndũrarũgama koguo mũtiragĩtio mũno kanyamu kũrĩa mo kira tureka ni civic engagement koguo ruo ndo ya kada ici tirathi kumarutira wira ciretio nio marakamu no juge tado ni tuthite ground na mbeũ njĩthĩ kira nyonete ni ati a Kenya me very open guthikiriria mbeũ njĩthĩ sana tado no menya ni makirite uguo makono ya bururi uthiite makaga hope na bururi no mbeũ njĩthĩ yumiria thiini wa maandamano na ikionania ati no ihote kurũira
bururi wao koguo thaici be atongoria nini mathi kuria ground ona matari na kanyamu ni marathikiririo koguo aiko wina agenda ira make sense na niramenya wira waku uguo ni undu wa bata no naguo ngiuge mbeũ njĩthĩ ici ciagĩthiĩ kuria citige gukimerera ati ni kumakira thukuru mundu amenye wira wake tondu riu we wita MCA kana MP wira waku ni oversight legislation representation of your people koguo wathie kumera ni ukumekira dira make sense na ne kuwete no ende kurehwo word development fund across the country but I'm of the opinion yageriro ona dikarehwo na kindu ta CDF kagiro ona kyo kinino ni undu wake no ora oversee the members of parliament maheo be CDF or wira wao ni oversight for the national government but no ora oversee better cia ona nicho better icio nicio ciathie gukushika heano metu shika heano michere na maundu maya mangi na kuriha goons koguo I am of the opinion kora better ici no cio icon CDF hadu hakuhe mwana basari ya 5,000 kana 2,000 better ici cinge injectwo from the top within the Ministry of Education ego hakikisha mwana we lodwa we Nairobi we korea gwito Murang'a ni ona githomo kina bata koguo andu ni mamenye mawira mao we wita MP we wita MCA what is when wira waku ni kithini wa hiyo wira ucio na ukinyitania na thirikari nene na thirikari ya mathura nigetha ukinyanirie wira uria wagirirwo ke tuigire scenario ino yes tukire August 11 na muigue nima President William Ruto ni arutwo scenario yo ni muramiona ni murageria kuona then what. Thank you. Wabere ni kuga siasa it is always has two sides of a coin. There is the uko mwono na mwono bado ukarora. I would say if that will happen I'm not foreseeing that scenario na dirake ona gomete dili darota na dirotete ati President William Ruto herete. No, I would say as a youth one thing I would call for ni ati tuige thayu ta Ayuthi, because at the end of the day githurano kiarikia guthira na gandu mathurana people have had their say and the majority ni magicida takes the day. Yes. Tukiuge we mugathe witu President William Ruto andu ni makiamua that whatever you have done for the nation is enough. Ni personally first I would be the first person who congratulate mundu ucio wa gicida na ngimwire that going forward we expect this and this and this and this from you tondu niguo president witu aragikaga, so we expect this and this and this from you. So me personally I would say ndigikorwo ndina thina atwa tondu mugathe ni agicidu no kindu kiringi hoya Ayuthi tondu ndirakimenya we have so many supporters of William Ruto, so many of them even here in Mount Kenya ni kuria riu twagitwikire. I would say I wouldn't want to use this word but let me use it. Andu ni matwikite victimized muno kuma kiama giki kia matugiuke ni matwika victimized mundu wothe wa support William Samoei Ruto and ukona andu riu ni marahorera ni makira mukaenda gukira. Yes. But for those of us ithui twina voice ni ndera asoka come 2027 of which ni agasoka agikoda agasoka ithui tadu wale ma support William Ruto tukaiga thayo, because at the end of the day we are not having any other nation. Tutiri na Kenya ingi, tutiri na bururi ungi, bururi witu ni uyu na tutirathama ati tuthie Rwanda. We are Kenyans na tugakorwo bado whoever we will be elected job yake gakorwo go to serve ithui ta Kenyans. Kuguo kindu kiringi hoya Ayuthi ni ati tukaiga thayo, tuige thayo hindi iyo thutha wa githurano tuige thayo, and whoever will be elected let us now come out to hold him accountable kwi maundu maria agakorwo akiriire andu. I call the President William Ruto gathuru, I call the ucio ungi ugathuru, I call the ucio ungi ugathuru, we shall come out now to hold him accountable to the promises that he made to the people. Ucio niguo ugakorwo wi wira witu angikorwo ithui tugakorwo mwena ucio wa opposition.
koguo ithuĩ tũtigako niĩ ndirona thĩna because at the end of the day oguo auga majority macinda what do? You have nothing else. It is their democratic right. Koguo ithuĩ no gwĩtĩkĩra tuoe rĩu manto rĩu ya opposition rĩu tũkĩambie kũhold now thirikari ĩrĩa ĩgagĩkorwo hau of which I believe nĩ ya William thirikari ĩyo ĩngĩgĩũka nĩ ĩrutwo hold accountable now to the promises that they will have made to us as youths. Tondũ niĩ ngĩaria niĩ ndĩraria ndĩ mũyuthi na njokere hau niĩ ndĩraria ndĩ mũyuthi ama Kikuyu but ama youth niĩ njikarĩte haha even if niĩ ndĩna mũyuthi mũgĩkũyũ wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni. If I talk as a Mount Kenyan ucio wĩ Mpeketoni egũteterwo nũ ucio wĩ Gĩthumo rĩ aciarĩirwo kũu Gĩthumo rĩ egũteterwo nũ. Koguo ithuĩ ta youth kĩndũ kĩrĩa kĩna bata hĩndĩ ĩyo before and after elections nĩ atĩ tukaiga thayũ because at the end of the day uguo ndauga tutirathama. We will have this nation to ourselves and if we destroy it, it is us who will suffer and our parents and our sisters and our brothers. So tukaiga thayũ mũndũ ũrĩa ũga cida tukamu congratulate because mũtũrĩre ndũgagĩthira mweri 11 na thĩ ndĩgathira mweri 11 thĩ ĩgagĩthiĩ na mbere rĩu wĩra witũ rĩu ũgakorwo if that will happen wĩra witũ ũngĩkorwo now to hold the government now accountable to the promises now they will have made to the people. Yes. Generally auga ndari arakoma akarota mundu gwitwo President Ruto arutĩtwo 2027 ena inyuĩ mũngĩũkĩra mũkore noe wathuru gwenda nyambe ndĩmũcokerie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũma na kĩhoto is not a matter of if, it's when. Oguo nĩ kahinda tu twetereire atĩ ũma na kĩhoto the president nĩ gũthiĩ arathiĩ no nako in unlikely event angĩgacoka thĩinĩ wa 2027 uga unlikely in unlikely event ndĩrenda ũndũ ũyũ ũthiĩ record in unlikely event atĩ president Ruto angĩgacoka of course maũndũ magakorwo me very different and I will tell you why. Tondũ rĩu mbeũ njĩthĩ ĩno ĩraigua na fair enough no nginya na ithuĩ tũkamenyaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩ mũyuthi no ndigũtũra ndĩ mũyuthi nĩ ta ndogo ĩrĩa yambata ndĩtuĩka ndĩcoka ndigũtũra no rĩu maũndũ marĩa ndĩreka ũmũthĩ rĩ nĩmo makahota kũndeithĩrĩria harĩa kĩ so ũguo waigua ndaiga kũngĩgokĩra atĩ nĩ acoka rĩ atongoria arĩa tũgũkorwo tũrehete on board rĩ nĩo magatũma makĩrĩa magatũma atĩ maũndũ matigekĩka ũrĩa marekĩka kwa ihinda rĩrĩ things will be done very different. Tondũ andũ arĩa ndĩrakwĩra andũ arĩa especially we the youth ti andũ a gũkorwo atĩ me compromised atĩ ũguo rĩu ũrona maũndũ nĩ ũkũnjĩra nĩ ndĩrenda ũni persuade ũranjĩra twĩke ũũ you give me good reason ya gwĩka ũndũ ũcio you see no nĩ tũkĩrĩ atĩ we are very hopeful na ũndũ ũrĩa tũreka wa go make sure nĩ hoenĩrĩ nĩ atĩ we have politics is about numbers na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo kwarĩ na continuous voter registration na ngĩkwĩra kũrĩa gwitũ Kĩambu kana thĩinĩ wa kĩrĩa 2.5 iria ciatagetetwo nĩ ABC the good number andũ arĩa meyandĩkithirie nĩ andũ anini you see na the good thing nĩ atĩ meyandĩkithagia without even ũtegũtinda ũkĩmaringĩrĩria mũno nĩ marĩ na kĩrĩa kĩu gĩao kũigua tu nĩ mekwenda gwĩka atĩa rĩu na ithuĩ nĩho tũrathiĩ tũkĩmonithagia atĩrĩrĩ nĩ wagĩa na ngũ ĩno na itimũ rĩaku how do you go about it nĩ ũrehe ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki ũtongoria atĩ wa ũtongoria ũragũthikĩrĩria na ũguo nĩguo mũgathe rĩgathĩ mũndũ ũrathikĩrĩria andũ na hau niho turanagirwo na the current president no ni turagika we will do everything na Ngai atutaithie ati turehe utongoria mwega utongoria uri thikagiriria andu no utongoria ureka maundu kuringana na uri andu mareka atia ngirikia ni wega ni undu wa mathanga cheka undu ge kuria oro karuto kaundu kau ka ethnic profiling ni kaundu gatarathie wega especially mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar na no yorokiona etongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrkomen
atongoria a generali maikara Kawajiko maikarite hau deputy president ikarite wira wao ni kuhura makofi hindi yo niguo atigaga gutuika mugikuyu deputy president hindi ria kwira horo wa ethnic ithu agikuyu tukihurwo thaici akarogo ya Mount Kenya East no riria arenda acokio giti kia deputy president thaici riu niguo atuika mundu wa kirima so you see ni twina ruo muno na gwenda guthaitha andu aitu ahoro karau maristo dignity ya community itu itondu kuria kwao kahua ni keru kahua keruhite muno rigwa na indo iria iratembea kuu ni nyingi ngithia kahua keruhite muno no ndikimene kahua na gekeru indo icio no cianyu na ni wega guciria na muciria mwirutire biu no ni atiriri maristo dignity ya community itu na guthura atongoria aria ega itia ya kureherwo na ndukanagire wirwo ati uthure mundu wi thirikari-ini niguo ureherwo maendeleo. That is very very wrong. Tariu Babu Owino na Infotrack no era morankite the best performing member of parliament na tigane tariu ati makire hindi marare thirikari-ini hindi ya baba then riria matura marwa na Uhuru ri he was still performing na ri thiini wake he was not supporting the government. So mutongoria ni uramata so ndirenda kwira andu ahoro karau mathure mundu uretwo uria ngotho Sami Douglas wa kiama gitu kia DCP niguo maristo dignity ya community itu ngirikia na kaundu kau gotongoria ni wega kuria gwitu kabete he jamba data yakwa na ni kundumite na ngeithi no wega ndigicirehe hetagwo Honorable James Wanjohi Njoroge arenda giti kia MP na kiama kia DCP na ndirakiigua akigwetangwo na andu magakiuga hau ni hoturi. Very good. Okay. Tukirikia ino kujirite president ni aguthie the fourth ni aguthie Karau hai no muhuhu hi no muhuhu I think akinyanirie ni egugithie ni egugitangatha kana ni ona ndegutangatha ni ukimwona ground juge dereti ni njega twakorwo nayo na ungirora ta ohugo tauga ta kuria Karau ungihota kuria Karau ndonire atumia maraheo iratu mirengeti mikondoro no korwo mbeca icio ni mahakirwo nacio bare yo marathii kugerera nigetha karunda root keho hau uguo korwo mbeca icio ni cirakite bara mangiri mbere juge tonetete na candidate kuria Olkalao etwa engineer Kewa ni hope andu all Kalao nimego decide na njira iria yagirire na makinyanirie kithurano na mahe mutongoria mwega either ni witu wa Jubilee tondu ndiretikia ucio ni mundu uwi wira engineer engineer Kewa na tugithii na mbere no kuritie thiini wa ngerekano iria awire ndari akoma kana akarota no wega to affirm ni ati andu aya matirakoma matirona toro mambiti na mutongoria wao toro matirabona no ni wega ni tondu ndacokeria Ngai ngatho ni makawona kuma August 11 next year makiinuka tondu wira wakorwo gukoma na kurithia nguku juge niye ni joy Akenya ni manogetio ni thirikari ino wathie kila mahali marauga mundu ni inuke wathi kwi madagitari wathi kwi arimu wathi kwi aciari wathi kwi na biashara wathi marauga ni inuke twari na roko andu ana roko ya batirenda kumuigua athira kimerania matigera 5 billion ya kumakira airport oria mekire ground breaking giciko gigitahia terio gikiwiga ta kirima ugo no ugo 2 years later actually ni mweri wa mwaka wa gatatu rathi go clock iyo ni naroko twari Migori the other day ona ucio marauga matirenda kumuigua kana kumuona koguo gutingikorwo ati wewe mwega muno no ndo matirakwenda it has never been had in history koguo digo jabene rauga in the unlikely event it will not happen it will not na nidra hope tado jenga my birthday inakuanga August 12 koguo August 12 2027
nitugakorwo tukigimwita birthday kuria State House twina the 6th president Dr. Fred Okengo Matiang'i tumirire hau kanyaki-ini kanyaki-ini tugieriririo horo wa bururi na uria thirikari yo iguthii na mbere asante ngatone judi kuona ta imwe nge general atanoka kaundu rariganirwo ri ni wega gwete andu me haria he andu turutaga nao wira haria thiini wa Siguna Golf Club andu wa my colleagues ni kwina arume na kwina airetu caddies the caddies very good airetu ndemakinyirie ngeithi marugamire ni mundu marugamirwo ni mundu gwitwo Kate kana Pinky na warume marugamirwo ni njamba ndata yakwa nayo iretha gititagwo Wambugu Mwangi ngirikia biu ni ati kuria gwitu muguga ni ngihothete gutungatira andu ta MCA na ndugamite na kiama kia DCP no nduria ndirerira andu slogan yakwa ni ati ni desire to do good utongoria wina uigiririki na kurehera andu utongoria uria matana kona guo na hau kabere so ndikimere ona no kukingira kuria matura-ini ndikimenyihirie na ndikimere hindi yo ngikura itina igana no riu mwekeo mutikihe na nie ndikimutungatire ta MCA wanyu wa muico biu ndumengeithi haria hetagwo Kariseni nduka-ini onawe ni ugucera ho ni handu hena andu ega andu me hau marugamirwo ni njamba ndata yakwa itagwo Waria na mundu ungi itagwo Cira so thengio muno ni kunyita ugeni gukwanyu ndi mukenu muno God bless you asante magaithio acoka kuu kuria Muguga ward sana nae urakirugama kuria kwanyu Mucatha yes aliria andu a Mucatha thank you wa mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa ndereti yo njega atuhe wa keri ni gucokeria ngatho Michael tondu no akorwo free and fair thiini wa ndereti no atuhe kanya kega o mundu kwiyaria wa gatatu ni gucokeria mwiroreri wothe wa Inooro TV na Kimuri ngatho ni undu wa kuoya mathaa maku ndagika ciaku ukatuika wa gutwirorera tugucokeria ngatho handu hothe yori wa muico ngeithi andu akuria gwitu Mucatha makiria muno kuria nyumite Gathanga matongoretio ni family yako na ningi maitu ona arata aku othe haria hothe mari na nderwo ngugithie ni pastor wa KAG kuria gwitu Gathanga thank you ajira nginyie ngeithi icio no nginya ingia cikinyia ndimere ati it is time we do a change na tondu hindi ya siasa riu tutirikire turakinya ni riu ngumwira thaici turamba kuruta wira kuringana na andu aria mwakiheire wira mabe marute wira twakinya hindi ya siasa no tugoka tumwire what we want to do for you guys nie kiria ngwenda kuga ngirikia andu akuria gwitu Karau ngwenda kumwira atiriri mu make an informed decision niguo brother yakwa hauga ati mutika betray community ngeyuria atiriri is Muchina Agiriama is he a Luo is a Kikuyu. It is not about the person, it is about the personality. Kugu ithuĩ andu Karau ri, let us make an informed decision. Tuthure mundu uria uguka guturutira wira. Na mundu uria urakuhiriirie the late MP muno. Ni candidate witu wa UDA. He understands the job. Ni wira. Tigo karoka gwibundithia. Ni wira. Tondu we niwe urari hakuhi muno na the late MP. Ndi muthaithe yuthi a bururi uyu wothe haria wothe waruma. Kindly tumire tuoe kura tu register ciama-ini ona makiria muno come 2027 make an informed decision and the informed decision will be to elect William Samoei Ruto as the president come 2027. Thank you. Ngiwa moyo murathime. Thank you mere kwa heri. Okay, thank you muno Mike ni undu wa ndereti ino one gwenda kugeithia soso na guka me haria ndonyo ya muthithi ni marerorera thank you ni ndigeithie muno na ngwire ni tu na ku invite twai na Reverend Ndegwa wa haria Muguga na ni ugicera tuthie kanitha tugakihoe muthenya umwe ku na muico ndirikanie mwiroreri witu ndimucokerie ngatho ni undu wa kwirorera Inooro na muthikiriria na nitukenaga ni support iria mutuheaga na nindiramuhoya na gitio nitwithie season ino ya siasa na twithie gukinya ni kuhura kura nindiramuira twina candidate our presidential candidate Dr. Fred Okengo Matiang'i ni arahura ni aranok murango wanyu ni arahoya kura cianyu
mumuhe kura amurutire wira na tukorwo na Kenya ina maendeleo. Gatho muno Getonya Mbura wa Muthoni. Asante gatho nyingi muno ndacokia gatho ni kumwita na mugetekira guka tunanire njung'wa twaranirie turanie bururi uthiite ku mwacoka na kuria ariria ibeu njithi mere tusikorwo tugicaria atongoria tutigacaria teti tucarie atongoria na andu manjie kugia na imuri ciao na kuria miciini mukorania bururi urorete ku ni gatho nyingi muno nyuothe mwathie nambe na ukorwo mwe hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi ndarwa mwena uria ungi ngona ikua ni arikitie gukinya ni ukorwo akioerera na uge waku kahinda gatari kunene mutindie thayu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.